nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä mwageithio må no nä må thuri må rata wakwa wä tagwo Afande Nduva nä we Thomas Nduva nä we å koragwo akä gad må ndå gwä two Israeli må nene wa gå kå ambassador to Kenya nä å koragwo kå rä a nä anatwä rorera na nä ngatho nyingä må no Nduva nashukuru sana nä kahinda kanene tå terĩgaine nacio SMS nä nyingä må no na no tå renda gå thiä na mbere tå kä ririkanagia andå rå cinä rwa må thä riåa nä ihiå na andå marerwo hydrate nyua maä o å rä a å ngä hota kumanagia na kuma kä ndå thaa thita nginya kä ndå thaa kenda na nuthu nä å rorio å ngä hota gå korwo å tarä riåa-inä må no å gakorwo å kä å a riåa rä u må no makä ria kå rä a arä a akå rå na ciana nyinyi koguo tå thiä na mbere na kå ririkania arä a akå rå na arä a nyinyi makorwo meheretio riåa-inä må no kuma thaa thita nginya kä ndå thaa kenda thaa ikå hau riåa nä rå gå korwo rä hiå må no na gwathiä na mbere na kwä rä kana må nyue maä o rä a må ngä hota nyua maä ona waigua å tarä må ng'aru nyua maĩ hydrate niguo kurerikana msalimie our MP Wandeto mulize wifi kigogo-ini wa magana ihururu igishira etc vijana wetu waweze kutumia BSP ni mundu gwitwo Mathenge kuria Tetu ucio akauga nake etagwo Njeru kuma Karigo-ini akauga varavara Karigo-ini akauga varavara ya guthii thibitarĩ no ciothe no irokanĩria hamwe tondu wĩra no ũrathi na mbere ona kũrĩa gwaku varavara ya guthii thibitarĩ wa magana thibitarĩ varavara ĩyo nĩ thũku mũno karavati ĩgathũka na ndĩrĩ yathondekwo tũhe mwĩhoko mheshimiwa nĩguo arauga ũcio ũngĩ nake akauga good morning mheshimiwa. Please, I want to know what happened with the irrigation plan you started in Karia, Kiamwathi, Rolingo Ward in 2023 for job creation and food supply. No imwe ciaciũrĩria iroka. No he kĩũria gĩkũrĩtio haha mundu akauga atĩrĩ thanks to a member of parliament a good thought on issues on online and diaspora jobs akauga the key issues are 1 can we have a forum that is accessible to our people to apply number 2 getting a passport today number 2 getting a passport today is a nightmare can this be addressed ni mundu gwetwo an good wish you thought rana the break here gwenda kugweta horo wa maundu ma passport ira waziri araugire kindu kimwe ningi makoto mena thina nakio ni budget ugakora printers na indo iria mahuthagira ni iria ciagũrĩtwo miaka mingi muno na no immigration ĩgenerataga bilioni 20 harĩ exchequer o mwaka na kura hitukio ati ni magwĩtĩkĩrio makaiga gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeca icio monganagia ni ũndũ wa mihuthirire yao na nigetha makahota kugura macini na indo iria irabataranĩka na ngwĩciria nikio ndina muheko ati thuku ici 90 ri waziri haha no akiremirwo na tukihubda ukiremwo tona ake ngikiremwo ni akumenya uria Kenya ni amerira ne maiguira twamera umuthi ati thutha thiku 90 maundu mao ma passport makwo na maikatia magicenjia no to passport cina thina ogwa gweta turikinya ngicitagwo certificate of good conduct tauto kwina backlog ya certificate ta milioni 1 ile system ine na no wega no twire rwonge rwitũ rwa DCI na NIS na aria angi aria mahuthikaga uhoro wa certificate of good conduct ni turoraga iroto cia anake na airetu aitu ni undu wa bureaucracy ino twarehire na maundu mamwe twanjie kwiyuria kana ona ni necessary in fact na tabururi kuri tundu tuturaga twikaga kinya ritoke yuria ukaundu wakatwikaga ri niki gateithagia nitugie nitutwike tabururi tukagiaga na kindu tagwo open mind tondu link ya certificate of good conduct ni njue ni tukenda certificate of good conduct ni gatuka ke gutuma itoi kana kurehe itoi imauta macio guo no na thiuri kuria Tetu ri certificate of good conduct na passport ri ona ukajia kurani irokanira mwana eka form 4 kana mwana ureka form 4
kuri maundu twikaga na ntukwenda tuka introspect ta bururi tumekaga niki to no muture mwikaga undu no koneka to undu wa bata no no ndu cio ngieherio ri nothing changes na ni ta good conduct ni urini wa mwaka coke wira urini o mwaka akwati uguo ri maundu matuma automate in such a way ati ni gutonya haria weke uyurie ciuria wa gukuyuria o print ki o print certificate no ru turera andu aitu procedure turamera mathie ni nditu muno kana kwati uguo tu devolve maundu maya ati certificate of good conduct no eheanirwo haria local police station yete no thie haria gicira jo irore to rutie thigari uthire borithi to kuana irore mena ringi mutambo ria magwo kuyuria haria uguo ngiuma hau uguo ri uhoro ucio ni muriku no rutwiraga andu acio anga moke anga DC anga kwanga Nairobi anga naku tukarituhio uhoro ucio muno backlog ni kanene uhoro wa mahaki na kina guo kaingiha tukarituheria ciana citu tukoraga iroto cia ciana citu either tu separate kwanza ciana citu renda cithie ikarute mawira na nja either tugie na process parallel na niguo ndingenda kuria waziri witu akwane atuthikiriria ni magerie gu create process parallel ya kwamba gu process ciana ici irabatara guthie na nja narua oria kwahoteka ciana irathie guthoma ciana irathie kuruta mawira na andu aitu marathie na kuria nja ngwihangira Gucia no ngikigwa ta hihi maundu marizwo ni andu akuria gwakwa ni wega ngio horo wa wifi ni twaheirwo wifi ithatu ni ministry ya ICT ndoritie na ni tuko tugikira imwe thiini wa area etagwo ihururu wa magana na gicira to nikuo turenda gwaka nyamwira tweta ajira center kana nikuo turathondeka ajira center citu already twina ithatu ajira centers kuria Tetu igire ni functional imwe ire kuria gicira ndiraruta wira tondu mitambo ni yakuire no ru ndirekirire mbeca thiini wa CDF tondu ni mwe turacenjirie watho wa CDF gwitikiria ati not to allow recurrent expenditure ya gutwarithia maundu ma ajira kana maya majitume uguo ni ndirekirire mbeca na tweteire mbeca cioka ni tukwata kuriukia wifi kuria ihururu turiukie kuria gicira na kuria kungi gutigarite tuhote gwikira nigetha ciana citu cikagia na handu haguka haria ingitinda ikirutira wira no makiria ni wega njire youth ya Tetu ndina mubango munene muno wa nyamu tureta Tetu Innovation Hub na higwe redesign na twikirite mbeca thiini wa budget ni mbeca twetereire ndirenda gwaka center imwe nene iri koragwo ikia accommodate ciana ta 200 at any given time haria cingioka wa mbere cithomithio maundu maya ma online work tu haria ingioka cikare handu ithondekeirwo tare wa wabici desk yo mundu desk atinde hau akiruta wira na ena computer ya free na baithatu haria mangioka magie na ria twitaga creative room mundu ena muziki wake mundu ena TikTok yake angenda kurekodi tuko twina kamera no kiharia rute ona aria mangenda kwiruta maundu ta momemerekia ito ni majagia na kwamba kuipwa ihura na kindu no majagia kwiruta agoka ekaruta tu uguo nigatha talent yake gatwika discovered mundu ngenda guka kurekodi music yake turi na that complex turakana twina mwihoko ati maybe by mwisho wa mwaka kana gatagati ka mwaka uroka ni tuko tumirikitie nigatha tugie na center imwe nene haria mbeu njithi iriukaga ikahota gwiteithia twarikia gwaka iyo main one ni tugwaka ingi satellite o ward twake center ici nigetha mwanake kana muiritu ari haria arokaga kwihangira digitally tondu turora kwina opportunity nene muno hau uguo tungihota ta kuria gwakwa Tetu ndiciragia ndingihota kugia na anake na iritu 1000 marathukuma mundu ciringi 100 kana ciringi 50 mweri ri iro ndikinyukitie muno process on wajitie ni twajitie process tauni de process ya niguo tutikere andu tutatenga tumefanya tutafanya no wajitie wa mbere ni wega ndimwire ori twina ajira center ithatu no center ciciura twekire ri no facilities ciari kuo tugeragia kuerera tauni itakura ihururu tuhuthagira hau hachibu tugakiriete karathi kandu ta 10 uguo ati no one time ona rutha icio ngithi ihururu kuria anake ta 10 maratirĩ no maundu ma online work ugithi hara magarumu no ru ni kiria kiari ho nikio twambire gukarabati no turenda guthie into a proper purpose built environment environment njega iri na facilities ya ciekita atia iria ciagiriire tondu ningi no makatu create iria itagwo enabling environment tondu ningi wera mwana kio cio no amuruta online work acoke mucii ndari na internet mucii ndari na computer
ona muciĩ nĩ arerwo ĩhĩthi ũgatuire ng'ombe thara ĩthiĩ ũtware iria mũndũ ũcio ndangĩ concentrate thiuga turengo tondu akwenda handu ariroka atari wira ekatia tari wira athie akaroka in the morning wena wodi cigana ndina wodi ithatu gwakwa kugo wa kasente mwere joke satellite igiri another 2 satellite centers ngoi kia commodity sana overall no twicirie tukirikia ino nene turenda ya commodity ciana 200 at in one time no menye ni an ongoing process kuri maroka magithiaga uria wa settle ni akehera rwita incubation mundu atuika incubated mieri 3-6 ri kumuingata muingata riu uthi ukerugamire riu ukagia na angi maroka soka uru ukege na satellite igigire wadi-ini ciakwa uguo niguo bangite maundu ma hari mundu arizi horo wa irrigation plan ya karia na ku agweta ku ni Nyeri town constituency no ni gukinyiria Mũmbunge wa Nyeri no kuria gwitu Tetu twina irrigation scheme itu etagwo Kaigoji iria irega kuka kurungurio ni president mwaka ucio rathirire na ni rathie wega ni turageria ku improve tondu twari nakuo mathina twari nakuo tunini na ni wega na njira andu a Tetu wa rugongo tondu kunu gotako twina mai ma kurima ona mari mubango-ini turi na mubango tureta Tetu West irrigation project na ni ndiraria muno na PS wa mai ona no turai nake ona munya wa ira na ni turaneria uria tugutigirira ati mubango ucio naguo ni wekirwo thiini wa budget cia thirikari nigetha andu all the Tetu o mundu akore na mai ma kurima Tetu ti thina wa mai ma kunywa by the way we are lucky we are one constituency where almost every household ni ri mai domestic ma kunywa no kiria twina thina nakio muno ni horo wa mai ni horo wa mai ma kurima barabara icio magwete ya gutonya hau thibitari wa Magana amawea ni jwe haria yarahaga uguo na nigo turaririthire mbeca cia guthondeka barabara cia mwaka uyu tenda ni heane na wira ucio nuko kianjia in another 1 or 2 weeks na to area wa Magana ni matura mothe hari ndaraca ikoragwo kuria haria kianda gicira ndaraca twakire tukiaga kurikia mbeca igithira na barabara yo nao ni jwe ya guthi kuria gicira gya kanda ni thuku muno na ni wega twire athikiriria aitu akuma kuria Tetu ni turaheanire kandarathi riu na wira ucio ni ukwanjia na ni ukurutwo Jabara ege mwe utukehera icio ri ni njui muracoka bunge ri ni omothe kana bunge ni yacokirwo last week no bunge na inyanya omothe murathi no riu ni mukwatwo kuria Naivasha na murari na kikomano kietwo National Executive Retreat and Parliamentary Group Consultative Meeting ino Naivasha kuria Naikuru gitorio ni Dr. ni His Excellency Dr. William Ruto His Excellency Rigathi Gachagua Cabinet Secretaries gucia ma PS marariko na inywa mjumbe both national and senate na ma senators retreat ya nyura ciarire ki tondu ndiraigura ta murecha managia o mwaka turi ta thirikari ya Kenya Kwanza of course ni mwe president witu ni augire kuma o kiambiriria agokorwo ari president urikaga kira itagwo continuous consultation na president na deputy president ni makoretwo makiuga hingo ciothe consultation kwanza na elected leaders ni kindu kiroko kia bata muno ni ndiari bunge wa ihura no ni ndiragwo bunge rathirire anga gwacemanirio anga maita mere hari thino wa miaka 5 na njigua mecemanio acemanio ndiakiragia ndagika 15 na kaingire mundu mawaragia ngwiciria undu umwe president William Ruto agaruriire ni ucio muno ati ni okaga agaikarania na bunge muthenya umwe mithenya 2 tugatinda tugicira na ni kuri maundu maria muronire maria marokire thiini wa media no kuri ona mangi tuciraga in other informal sessions tondu thirikari ithondekagwo ni andu kwaraniria na ithe tondu ta abunge tuli representatives of the people ni no mwaka mugambo wa andu atetu oiguike kuria na mugambo wa kundu kuria kungi guothe uguo wanjuria retreat no iraciarire ki wa mbere no njuge kuri maundu maingi muno turaririe president aratwira haria akinyitie mubango uria twarikanire kana kirikaniro kiria rikanire na Kenya nuri kana president aheanire ciraniro ta 5 okay ile ikoragwo ire party area twetaga bottom up economic transformation agenda na ni araheanaga update o kindu haria akinyitie we mwenye so he's an accountable president arapto update haha niho nginyite haha niho njikite kina nake araturia haria agira tumuteithie nyonire magatheti makiuga ati president I don't know anga ni arahe ultimatum MPs gutiri handu sa president aheanire ultimatum ithu wa mbere uririkana andu amari kou nie ndi umwe ni ithu thirikari wa ihura to ni ndathurirwo ni andu atetu
ndita mũmbunge wa Kenya Kwanza uguo I am part of government uguo nĩ thirikari ĩracemanitie ĩcire na ĩbange president niwe munene witu niwe party leader witu uguo party leader ndahĩtĩtie kugeria kumobilize thigari ciake cierekere njĩra kĩ gũtirĩ ultimatum tũraheirwo president gũtĩratũratĩra andũ aitũ ma nĩ maũndũ matwerire a Kenya rekei rĩu tũnyitane moko tũthiĩ ta thigari irorete mwena ũmwe ta ita rĩmwe tutigĩrĩre atĩ maũndũ maya nĩ twahingia nigetha akorwo kũrĩ mawatho marabatara gũcenjio bunge tũcenjie akorwo kwĩna mĩtaratara ĩrabatara gũbangwo ĩbangwo na inyuĩ o mũndũ athiĩ gwake agerie gwĩka ũũ na ũũ na ũũ nigetha wĩra ũcio wothe waturanĩrwo rĩ tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere na tũhote kũhingia ciĩranĩro tweranĩire gwĩciria ĩyo nĩyo ĩrarĩ essence ya retreat ndanoiga onakorwo no uge andĩki a mohoro rĩ no nĩ ta ararutire mwario wakorwo wĩ wa Kenya Kwanza ndũrĩ na business ya gũkorwo thĩinĩ wa Kenya Kwanza angĩkorwo ndũra support agendas cia Kenya Kwanza guti mwario ta ũcio ũrathiĩ na mbere waihũro ũkorwo rĩ general rĩ na wĩna thigari ciaku 500 rĩ na mwathiĩ mbara rĩ mĩario ya general ĩkorwo ĩhana atĩa mĩario ya general ĩkorwo ĩrĩ atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mbara ĩrĩa twathiĩ na eko ndukire na ithuĩ thĩinĩ wa mbara ĩno atĩ no twĩcirie atĩ no tũgarũrũke rĩ no ngĩgwĩtĩkĩrio thiĩ mbara na ithuĩ kĩrĩkanĩro kiuga whoever is not with us is against us ona Gideon ndake ona Gideon athire akinyihagia ita rĩake tondũ kĩndũ kĩmwe mũndũ akorwo agĩetha ũgĩthiĩ mbara tondũ wonaga wa bũrũri ti wĩra mũhũthũ okay president wende kũgĩa na andũ aramenya atĩ nĩ thigari ciake kũna no ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ atĩ president aratũtwara mbara-inĩ ataratũtarĩria nĩ yake na nĩkĩo ambaga gũka ta general witũ agatũtarĩria tureka ũna nĩ tondũ wa ũna uto 2024 turenda gũkinya haha mũbango witũ wa 2024 turenda gũkinya haha nĩgetha twa achieve ũna na president akoretwo akiuga agenda ĩrĩa nene nĩ ya gũtigĩra atĩ bũrũri ũyũ twaũcenjia na nĩ agatwĩrire mweterere bũrũri ũyũ twĩkinya mwaka wa 2027 andũ nĩ makaonaga nĩ bũrũri tofauti nona nĩ wega na ithuĩ twĩre andũ arĩa magĩkorwo mena nganja nĩ njũĩ rĩmwe thaa ici kwĩna karuo tondũ kũrĩ na twa adjustment tũrerwo tũnyihie mĩci ti karuo nĩ ruo kũrĩ kũndũ tũrerwo tũgathe mĩcibi hanini kũrĩ adjustment nyingĩ ciroka no ngĩrora mwerekera wa maũndũ maya mothe nĩ gũtigĩra atĩ twacenjia bũrũri koguo andũ arĩa magĩkorwo matara support itondũ ĩrakĩrĩ PG yanyu koguo andũ arĩa matagũkorwo magĩ support agenda cia Kenya Kwanza nĩ mekũingatwo gũtirĩ mũndũ ũrĩo nĩ akũingatwo na ndiĩ ndaigua mũndũ mũingate ona amata supported makĩrĩ okuo na gũtirĩ mũndũ ũraingatwo I think what the president was doing no kũgeria kwĩra thigari ciake atĩrĩrĩ rorai andũ aitũ ũũ nĩguo wĩra wĩ mbere itũ tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ ita igayũkanu koguo aretagia ũrũmwe na kũmũririkania nĩ ũrũmwe arageria kuga andũ mũgetie thamaki hamwe twetirio thamaki hamwe gũtirĩ thirikari ĩngĩ ikoragwo na hau atĩ niĩ ndũgame haha njuge atĩrĩ ndĩrenda thirikari yĩke na nĩ kwa igua kinya ngari ũhoro wa maũndũ ma passport ndingiuga atĩ tũrenda thirikari ĩthiĩ tondũ niĩ nĩ thirikari niĩ ndĩgũka haha Inoro njũkaga kũrũgamĩrĩra thirikari yake ya Kenya tondũ mũmbunge wa Kenya Kwanza eteke tũkerĩtwe na njenga nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ budget process tũtana kũrehe mbunge nĩguo twario na ũhoro wĩgiĩ na ũhoro wĩgiĩ ciĩtagwo bipartisan talk rĩu ingĩ ciarĩte national dialogue gũcia kwĩna report nĩ gũtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere president nĩ araugire atĩrĩrĩ nyũmba nĩ igwaku aratigire tu oro hanini kuga atĩrĩrĩ njenga wabende wasibende no arauga aca no ndajoke rĩu mwĩcima andũ marauga atĩrĩrĩ ĩno nĩ issue mũkwendwo tondũ president akiuga arauga atĩrĩrĩ aca tũtikwambĩrĩria kuga ũhoro wa andũ kũrengwo igoti tũkwambĩrĩria kwaria ũhoro wĩgiĩ mawĩra no twĩna njengarĩ na ngucia maũndũ ma ngucia ũũ nĩ ũndũ mũkwarĩrĩria mbunge nĩguo ngane mũkũhiũhahiũhia thĩinĩ wa wiki ĩno mũcoke mũneane thĩinĩ wa senate mũndũ marauga atĩrĩrĩ kĩũria very basic and I don't know kana inyuĩ mũnerire president na thirikari mũndũ ũrarengwo rĩ ndarĩ na advantage ya kuona nyũmba tau nona rĩu tigana ithuĩ twĩna njenga tũkĩrĩ ngũna rũkũ tũikarangĩte ĩno Nairobi kuona tũkĩbangĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ anake aya amwe ũrona nini rĩ nĩ wamũrenga ĩyo 1.5 ĩtiguo percent kana harĩa ngĩti-inĩ nĩ wona anake athuri wacemania nao acio nĩ mararengwo rĩ
nyumba ici irakwo ri ndari na advantage tondu ni ararengwo no nyu murugameire riri mawira kwandikana no mundu uria wi haria ri ringiona kuri 300% mheshimiwa ita deposit ya nyumba ici ri tira iri kuona ndukuona undu ucio toka muhura muno oigiro kabara kare gakura kwa nyuku maharia guthie charity thiege hata gwate haria tuingagirira etagwo kanyagia kuma kanyagia guthie charity ni karekirirwo rami ti horo wa ma no kaihũire marima reke tambe twario ni karekirirwo rami na barabara gekirirwo karurimi hari gitumi kira kiatu maguhe example kanona barabara ira ukire kuma kuria umire gwaku gakinya guku barabara icio itiathondekirwo na tau barabara ya guthie charity ndiathondekirwo na magoti ma andu a charity peke yao twiragwo yari road 2000 ndiathondekirwo na magoti ma andu akuma enderasha ki peke yao yathondekirwo na magoti mara monganagio thiini wa bururi wothe ndiraheana example yo niki tondu kuri kaundu gaka andu marageria gucenjia kohoro wa nyumba housing tax wa mbere mene atwikire ni igoti is a tax betiguo housing levy ni igoti na tukiuga na thirikari itinagia andu magoti niki thirikari itinagia andu magoti tondu yo ni njira ya tuhotaga kuungania mbeca cia gwaka bururi na Moi wa Kibaki agituthomithia ati bururi ndungiakwo na mathire bururi no wakirwo kulipa ushuru niku jitegemea na waihura na njega kwa nturi transform bururi uyu na no wega na magoti meru ona ni no njiguaga ruo gutire mundu ungiuga ati arihaga magoti atia akihuraga ruhi na akinya haleluya acha ati tutiraga tukiruhagia ati ndutire mundu rihaga magoti makiruhagia na to guku ni thi yothe okay tondu gutire mundu ngithura kanyamo kau nake gakorwo kari muhuko wa uguo niguo tumbitwo tandu no ni tuya atiriri na kungiaga magoti ri gutire bururi na kungiaga magoti ri gutire security kungiaga magoti ri kinya ona gutire maundu ma mwangi mothe murona maria tu enjoyaga uguo tunganagia mbeca citu ciothe tukacinengera thirikari nigetha thirikari ria weka tuhota gutubangira nigetha barabara ya kwanyu guthie charity ri iria tangihotire gwakwo ni andu a charity kono yo merirwo monganie mbeca ri igoti ria njenga wa Kiambu no ri ungiri rigathire gaka barabara cha uguo niguo bururi wakaga ona housing levy ino ri mbeca icio cionganio ri to mwaka ireteithia directly muruti but we all benefit. Let me show you how. Waihuro muthi oni ithu tuiguaga ruo kuona andu aitu maikaraga netiguo taru ngithie urban areas ici kuona kuri andu aitu maraikara miturire tari miega kundu gutari mai kundu gutari cioro kundu gutari thitima kundu gutari barabara uguo twina opportunity wa mbere ya kwamba gutigirira ati ni twathondeka bururi witu ore tuthia mahuri ma mange tukeririria tukona kuri mipango miega uikarite wega nyumba ciakitwo wega nyumba ni ndungaru gutiri mundu ikaraga maisha mahana ta maisha matari mega uguo twina opportunity yo ya gutigirira ati riu ni twa transform Kenya mwena-ini wigi housing no more important na niho waihura uga andu marorera ati kurira marorera turi na ciana citu ngiri mwana magana ngiri igana rimwe ria 30 as we speak cire masaiti-ini ma affordable housing. President ari kuria gwitu Nyeri aruguria haria Blue Valley mwaka wa nyumba ngiri imwe nicio cikwanjia gwakwo na icio ni cianjitie na ngiri ingi imwe ni kubangwo irabangwo tukerwo miako yo iri koragwo ina ciana ngiri 3,500 reke ngwiro waihura rore tari kaundu kadi no kuruta ci andake 3,500 Nyeri town uri thiaga town uka urona ndrona mwanake ororura those are very many young people. Ya ndogi ida to andu anini just from one project giki oguo Nyeri town ikoguo na Rumoro ikoguo Muiga ikoguo haria hakwa wa Magana Karatina Mukurwa-ini Uthaya no one tari kaundu kanini no tungota taru kuria gwitu Nyeri kweheria ciana anake na airitu aitu 10,000 tumatware affordable housing no koneke kari kaundu kanini no reke ngwire bushari cia kuguo burire thiraga thaa 5 ona aria mathia ona tutuka ukuona twaje utuika supermarket tondu suddenly there is a lot of money flowing no mheshimiwa andu marori atia na ndoto ukuri ndui
turario tondu ni ndimwe kindu ketweta budget process. Yes. Giti ndimwe so murata kuga house levy no gukorwo 2024 2025 ini haya ona twakimikirire na ruo nake nyona tigane riu atigane inyuĩ rĩmwe ndugutiga haha riu atigane inyuĩ andũ a media rĩmwe mũkiga mũkĩmĩtĩtĩria rĩ akenya nĩ ta mamuvĩte ona na reke ngwĩre atĩrĩrĩ Waihũra njũrie atĩrĩrĩ no ndindaigua mũndũ ũra question benefit cia housing hi kĩrĩa tũ questionaga nĩ how to tukuhereria mugogo taruri newsroom wi ha rugongo ria twina turaria ndeto ici nona magitwandikira ha guti matie na thina maruga atiriri we wari horo wa njira good enough tondu acio marona wira no marauga atiriri nie ndirarengwo ri what is the advantage tondu it is a very specific tax ya kuga house tax na muno irarengwo andu aria mandikitwo Wandeto kurugo kutwina kinda labor force ya 24 million acio matirarengwo Noga mararengwo ni mundu wina pay slip na andu anje ni mundu yitureke ngwire marakarire magikira na no wega mumenyage uguo makirire tauta mwarimu we guku ta cukuru mwe gwako cukuru mwe gwako ya primary wa magana ni hari ni hari ni mwarimu wa magana ri no rari horo wake nje ngatire ni ararengwo 1.5% maruga atiriri ti uhoro ni muraugo uguo muragana mawira macio mothe muiguri fururini no kauga ati no ni ndirarengwo ri ni riu ndirarengwo ri dina advantage ya ku access nyumba gutika twikete nona ke marayo mawira no ni ndirarengwo twina njengari ndiri undu dina advantage ya kuona nyumba na ni ndirarengwo waheana example njega muno ya kuria gwakwa wa magana gwakwa Tetu turaka nyumba magana mana imwe gwakwa wa magana iria ingi gicira iria ingi ihururu na kundu kungi kuringana na availability ya migunda haha nyumba 50 nyumba 100 uguo mwarimu ucio auga head teacher wa primary ri akwa akugura nyumba hau aikarage hau tauni niki na already okaga ruringu kana skuta kana kuria kungi gukombora nyumba Waihũra na ucokerie kiuria giaku reke ngwire consumption ile nene ya nyumba icio ona iguko iroko reketherie kira tweciragia ni ati initially tweciragia atiriri housing levy ri nyumba igwakwo Nairobi ona ni hau no hanganganyaga ngoria atiriri mundu wakwa ri Tetu ri nyumba cie Nairobi ri akagiuka Nairobi no riu no igwa nyumba cire Tetu by the way kegura muheshimiwa ona mundu wina mahitia wari kuratwika atiriri mugunda ni wa tuhu kau no account ni mugunda muragura igoti ni ya Waihũra mararengwo ona rio tirianyu makauga atiriri ona nyumba ici tukibati kuheo tuhu na njira iriku tondu ni ndirarengwo ri we oiga tau niguo mwarimu ucio uragweta headmaster egutonya ni boma egutonya apply na tina sasa ndire qualify aheo na arikia ekuruta 10% of valuation ya nyumba iyo ti tondu ni arihaga riu argument ndo tikumure maruga atire mwarimu ucio wi wa magana ri tondu ni ararengwo mbeca ri ni egukinyukirio akione nyumba raithi gukira anake tondu anake ni marakegundekana mawira itiku no uyu nake uraruta ri ni ati gukorwo ati ena raithi kuona nyumba tondu uraruta mbeca kiu nikio kiuria mabati kwa address reke tuganie maundu hari maundu meri turatukania uhoro wa housing levy no uhoro wa andu kuona nyumba tondu maundu macio ri ni important tuma look separately reke njuke uhoro wa mundu kuona nyumba umenye nyumba icio cia thirikari wa mbere umuthi andu aitu maguraga nyumba atia either athie bengi akombe loan okay kana ature astaragora kwiyakira nikona andu aitu maikara nyumba incomplete ingiarikirie karumu kamwe irumu icio ingitindiku uguo thirikari ri uria yukite mubango ri wariha 10% ukaheo nyumba ndiku icio ingi ukariha na noigire interest ni cigana is it 8% or 7% kita kiwu do ni mortgage rate it will be a mortgage plan but you see it's a subsidized mortgage okay whichever way I think the interest is 7 or 8% if I'm not wrong I think it's 8% according to umuthi wa ndora mena loan bengi wa nyumba ri marariha between 16 and 20% okay number 2 mubango urerwo rent to own uguo handu horo turago komburaga nyumba ri waheo nyumba beciro arihaga landlord ri riu nta mortgage wajia kuriha
uguo nie ta gwakwa andũ ndĩraigua mauga maetereire nyũmba icio magũre na andũ aingĩ nĩmanjia kũhingũka maitho tondũ kinya kũrĩ andũ marona opportunity ya handũ na mũno athondeke ciringi ciake cigana ona to no kĩoe ũkorwo na nyũmba ĩngĩ waihũra ũti kĩndũ kĩrauga ndũngĩ apply boma yangu okay no most ũndũ ũrĩa important nĩ tũkũhota kũruta andũ arĩa aitũ maratũraga nyũmba-inĩ vitongoji andũ arĩa aitũ maratũraga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ handũ eciragia kũrĩ mũthenya akaũni nyũmba yake tondũ erora mũcara wake ahotaga kũrĩithia rent ya ciringi 10,000 ena rent ya ciringi 10,000 turamwĩra atĩrĩrĩ no ahote kuona apartment na ũririkane mortgage ĩno ya thirikari ĩrĩo nĩ intergenerational aĩkorwo ĩrĩa akarita ndakwa arĩkĩtie no erwo nĩ ciana cia no erwo nĩ ciana ciake ũguo twambe tweherie ũhoro wa andũ kũni manyũmba tũke atĩrĩrĩ na housing levy tondũ housing levy rĩ kana nĩ ũkagĩa nyũmba kana ndũkagĩa ĩyo nĩ levy nĩ tax ya thirikari wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na nĩ wega mũrĩta mũndũ gwĩtwo hinga haha ũguo tondũ mũthuri ũcio ndĩkũmũthikĩrĩria mũthuri ũcio ndĩkũmũthikĩrĩria nĩ rĩmwe nĩ akorwo na ũgĩ mũno wa nyũmba wa maũndũ maya ma nyũmba ici na nĩ athiaga into some details njega mũno ndanamũthikĩrĩria housing levy nayo rĩ ũmenye nĩgetha thirikari ĩhote kũheana mortgage ĩno at 7% thimba cio to mũhaka ciume handũ tondũ no amenya mũndũ wĩtagwo developer no mũhaka tũmũrĩhe tondũ developer tiwe ũraheana mortgage kanjũ nĩ aruta mũgũnda developer aheo mũgũnda wa tũhũ oka tu na thimiti nĩngũka hau developer oka aka nyũmba okay wa mbere nĩ tuge kanjũ aruta mũgũnda developer nake aruta mbeca ciake cia gwaka tiguo manyitana hamwe ma produce unit icio nĩ joint venture ma produce unit icio tweta tũrari ũhoro wa brewery unit ngiri unit ngiri ĩmwe nĩ ciakwo unit icio githĩ tũkĩenderio andũ ũyũ agũre njenga agũre apartment imwe Wandeto agũre ĩmwe waihũra agũre ĩmwe ũguo developer gĩtũmaka tũmũrĩhe no tondũ wendo naruta 100% nĩ mortgage woya rĩ ũguo mbeca ici wakomberwo nĩcio cia kũrĩha developer rĩu nawe na ũtigwo ũkĩrĩha thirikari kahora ũtigwo rĩu ũkĩrĩha boma yangu kahora ũguo mbeca ici igoti rĩrĩ rĩ nĩ rĩa kũhota nĩ ta mortgage fund tũrageria weka atĩa gũ create o rĩa bengi tondũ thirikari rĩ nĩwe tũtũmire mabengi tũgakomberwo nĩ bengi twakomberwo nĩ bengi tũgũkomberwo at 16 to 20% no thirikari tondũ ĩna kĩgĩna kĩao nĩ kũhota gũtũkombera kĩ at anything between 6 and 8%. No ndũĩ Wandeto tau no agĩthio nĩ wakiri wĩtagwo Mathenge Joseph Wandaru nĩ mũĩ nĩ mũĩ mũno mũrata wakwa anjĩra atĩrĩrĩ twĩna njenga that tell him housing is discriminatory tondũ ĩratargetia andũ arĩa mena payslips ũcio nĩ ũndũ ũmwe arĩa mena payslip secondly hatirĩ na board of management is there a board of management kucheka tu gita mũri ũyũ ũrageta hinga whether kana kwĩna board of management tondũ ĩkũplanwo no tondũ mũgũnda nĩ woyo mũgũnda nĩ wa thirikari developer nĩ arehe indo ciake na arĩhwo ona haya then kaũndũ kahũthũ mũno ũhoro tondũ ithuĩ tũrĩ athuri rĩu haha rĩ nĩ ũhoro wa kũona nyũmba ũkoragwo wĩ person mũthuri Nijue rĩu atĩrĩrĩ ta gũkũ rĩ kwĩna mũndũ njenga ũthiĩte sako harĩa agakora mũndũ wĩtagwo Maina akaihũrĩrio kaka tũjobaragia andũ akwĩra tajihũrĩrio igonjera garanta nĩguo agathiĩ rwai kwa mũhiano akongania kea na kebanga na okahora akariha kagũnda kau gake whether kana nĩ 45 agacoka ho harĩ Maina nĩ ndarĩkirie no nyongerere twa kothi maga gaka kothi akariha kau agakomba twa rufu ũguo already mũratonyerera rĩrĩ kana ũguo agweta mortgage mũratonyerera already andũ rĩngĩ mekometete na payslips icio we nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa money market already njenga Wandeto makĩingĩra rĩ base rate yarĩ kĩndũ 9.5% yoka 10.5 11 ĩgũcia 14.5 rĩu mathirĩ mothe mathiĩte from 16 na mabengi makagona matirakombera andũ rĩu nĩ mwatonyerera ecosystem ya mũndũ ũrĩa mũndũ arenda kamũtaratara gake kwĩbanga njenga nĩ arebangĩte waigua nĩ arebangĩte ĩbũ ti gũkĩrakaria andũ mũno twenda gũkũhereria mũgogo nĩguo mwathiĩ kũrĩa mũcire ndeto ici na ndeto ici na nĩ ngũtarĩria wa mbere njenga andũ aitũ rĩ
makinyire hau niki haguthiaga gwetha kea matu akaga kothi kamwe akamba akaga site house haria akamba magatonya hau na mutimia githĩ mũtionaga andũ magĩka ũguo to kwĩbanga nĩ kũgeria kwĩbanga no reke ngĩkwĩre rĩ twakinyire hau nĩ tondũ nĩho twekorire ĩyo tio the right model ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ njenga na wanaumagara rĩ maũndũ macio ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa kwanza develop kana marĩa developing rĩ macio tu maũndũ wonaga nyũmba kũrĩa andũ aramakaga nyũmba na tondũ nĩ kũrĩ system ya andũ kũgũra nyũmba na njĩra ya raithi rĩ andũ mokaga makagũra nyũmba ready made wa mbere ĩyo ĩhũthagia maũndũ merĩ kĩndũ gĩtagwo kũhe andũ facilities njega ũngĩiga andũ 1,000 kĩa-inĩ kĩa eka 5 rĩ nĩ ũkũhota kũmarehera maĩ raithi nĩ ũkũhota kũmarehera thitima raithi nĩ ũkũhota kũmathondekera siwa na ũmathondekere barabara no mahe kinya security in an easier way ũngĩgĩa mũndũ arĩ konere arĩ nĩkĩo wonaga kinya bũrũri ũyũ kũhe andũ services especially kĩndũ tagwo roads nĩ ũkorwo kĩrĩ kĩritũ mũno ũguo ndĩrenda kwamba kuonia advantage ya organized housing na mabũrũri marĩa tũtinda tũkĩgweta Singapore Hong Kong overcome challenges ciao kaingĩ nĩ kũgĩa na organized mass housing ũguo kĩu ti kĩndũ kĩũru makĩria ma andũ arĩa maraikara mataũni-inĩ number 2 wagweta ũhoro wa kana ũguo nĩguo andũ marenda kana tiguo andũ marenda ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngirĩtio kwĩyakĩra na kũrĩ andũ marĩthiĩ route ĩyo ona ũngĩthiĩ America kũrĩa kũĩkaine gwĩkagwo mass housing nene rĩ itonga ciro nĩ ciyakagĩra tondũ irenda nyũmba custom built irenda nyũmba ĩhana mũndũ ũrĩ na mbeca no the average person mũruti wa wĩra rĩ athiaga kũgũra nyũmba ndĩku okay harĩ kĩũria kĩgwauga atĩrĩrĩ tax ĩno nayo rĩ nĩ discriminatory tondũ ĩratargetia andũ arĩa mareka atĩa mũndũ ũrĩa wĩna payslip yes na nĩguo igoti rĩaugire tiguo rĩu etera ũiguaga thora tũgũthondeka tondũ no maka tũ respond to maũndũ macio igoti rĩakire atĩa but mheshimiwa ta njĩra atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ wĩna thĩna na nyũmba ona ũmwe tondũ hatirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo na handũ haretanio na hake thĩna nĩ levi ĩno Uhuru Kenyatta na araugire tutikarore rearview mirror no reke tucoke tu hanini Uhuru Kenyatta githĩ ndaka nyũmba ici imwe ciacio nginya irarugũrio rĩu ndanatuĩte igoti inyuĩ nĩ mũrenda gũcoka mũingĩre mbunge rĩu tondũ mũronire ũrĩa igoti rĩauga mwenda mũcoke mũingĩre mbunge mũhĩtũkie tũrĩhe kĩa lazima niĩ gwakwa ndĩna Wanjikũ nĩ araruta wĩra nĩ aratinio igoti niĩ ndĩkuo nĩ ndatinio igoti rĩu what else niĩ na Wanjikũ tũcokanĩrĩire rĩ nĩtũrahota kũruta kabeca tũkaingĩra harĩa hau ka 60 by 40 gaitũ tũgaka kanyamũ karĩa kathuno karĩa ndĩrenda kahoreru mũno kahora itarĩ na ihenya no igoti twanyitana rĩu rĩ haha nĩ warenga mũtumia wakwa mũtumia wakwa no amũrenga igoti niĩ na niĩ mũthuri wake no amũrenga igoti rĩu hatirĩ mũndũ wĩna thĩna na nyũmba mheshimiwa thĩna nĩ igoti rĩrĩ na rĩu isitoshe nĩ mũgũcoka mbunge nyingĩ mũcoke muge no nginagia no nĩ gaka nĩko gacĩra atĩ mũrenda gũcoka you customize ũrĩa bara respondeirwo nĩ igoti ũmũthĩ wa ihũra rĩ ko magoti maitũ metagwo tuge igoti rĩo tinagio rĩtagwo income tax rĩ ko rĩa gayanĩrio rĩtagwo gĩcunjĩ kĩmwe gĩtagwo education tax roads tax ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirathomithia ciana ũguo nĩ ndigũtinio magoti make ndarĩkirie gũthomithia rĩu ndarĩkirie gũthomithia nĩ ndigũtinio magoti nĩ gũtarĩria magoti mawakaga to wakũnyitana hau nĩ tũheaga andũ aitũ kĩrĩra abana na nĩ wega tũtikahe andũ aitũ kĩrĩra kĩngĩ mahĩngĩca how taxes work all over the world ko nĩ kũrĩ road tax ugiuga niĩ ndirĩ ngari no igua kwĩna ngari ĩragua no twaugire atĩrĩrĩ kwĩna public transport nĩ kwendera ekogua so road tax still works for me atĩrĩrĩ niĩ thiaga taũni ũrĩ itarĩ mbwetu niĩ ndĩ gĩcagi niĩ ndiaica ngari nĩtiguo in short ndauga atĩrĩrĩ o mũndũ no agiuge atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ rĩratinio rĩ niĩ rĩtingonie no tuga atĩrĩrĩ bũrũri hingo ciothe ũtũraga ũnganagia magoti ũgacokanĩrĩria nĩgetha mũndũ ũrahũthĩra service ona mũndũ ũtarahũthĩra tondũ bũrũri nĩ collective nĩtiguo ndakwĩra nĩkĩo tarĩ ũguo rĩ we harĩ
barabara ri you could be having a higher benefit tondu wina mutoka kuri mundu utari na kiria kuri mundu utari na no ne kuagwo ndina twana twako turathomera cukuru ya thirikari ri ndina higher benefit kuma kuri budget ira thirikari yaroketa githomo kuri mundu utari na cia no ndingiagiunite tondu ndina ciana ndikuri haigo no ni wa tondu igoti ni ta gitati ni mbeca itu turehaga hamwe nigetha tubange bururi no ni muhesh kegwire mweshimwa adwaya mena payslip ri ni mukwendwo mumathikiriria muno niko tugatire na niko ndiretikira ngatire ni andu marakarita makero makene na kyo twakwe to riu ri labor force thino wa bururi uyu ri it is 22 million to 24 million no akuithia tu jenga mundu we na payslip na niwe mundu uyu rauga wa Wandeto ri riu ambona mwehereria igoti riri ria tauta guku ri ba kutagarengerwo haria gitinge-ini koguo gutire mundu wothe wi gukutarari haigoti tobe twa grill nima mundu no we wachoka wakinyira na riu na igoti ria nyumba andu aya Wandeto ri mugwika atia tondu korwo murai na good council ri mungarorira labor force na hindi ono ndikinyirwo na VAT nituguo either kana maguta oranywa kana ke kuna VAT mugirathire tondu inyu muri andu oge muno ta Wandeto ndone ndikio we mundu moge muraremirwo atia ni kunyita labor force ino 22 million ona muherie ndeto icio cia nyumba muge ni mugwaka nyumba no na mutigamite guo ni kuguku muraremirwo ni gwikira neti andu aya informal sector jenga mumarehe othe 22 million tondu andu aria maratangite kindu ni 3 million anywa thirikari ni kindu 600,000 aya mari thiini wa private sector eka tukuongerera kaundu kandi private sector ni rafuta andu no haria makirite oro uguo mamwiroreire tondu ringi mundu ararora akakora ringi ongerwo million 50 million kindu igana rimwe hari mbeca atarabangite kuringana na budget aria ngi nao ri ndiu kana ni oi andu ni marorera kwandikwo wera so mwota kwiro makini mugici ati andu ano muguthi na mbere no ikore mundu akauga atirere wao handu hanegwo ni Wandeto ri jengari ntareke ndore ndigagwo nake no hote gwithondekera tubeca tu itekurengwo riu mwikore ningi ona na muratangetaga ri nao ni morire mathie maundu-ini mangi informal sector ndanyita na igoro ngora igoti ri itua ria igoti ri iyo ni point imwe igoti ria raisire na ni point valid kuri magoti maita meri kuri magoti matwitaga na mamutitaga consumption tax na macio nimo makomarira ithi muno kurihia andu othe tadu nigetha ona ko ndurathukuma ri thindu rigura mutu hari igoti urihaga hari mutu wa ngima ithitiguo okay uguo magoti ta VAT marametagwo excise duties na maria mangi tumetaga consumption tax macio magoti maria utota kungania na ithi tondu macio tunganagia hari kuma mundu wothe no kuri mara mangi magitagwo income taxes income tax no maka ohote ku demonstrate haria hena income for you of unfortunately uga we have a very large informal sector and you horoma maira maria maingi na mbeca iria nyingi ikoragwo iri kuria gwetagwo informal sector ahuri itu biashara nini okay na ungirora riu haria twerekeire ni turageria muno na ona KRA ndirona ni rageria muno gutigirira ati murigo wa igoti tondu thina wa tugoto naguo wa igoti thina wa bururi oguo na nwari horoma ni ati tutingenda gukuithia murigo wa igoti population nini tungenda murigo wa igoti ukuo ni andu ki atwere twaterere criminalizing payslip okay to criminalize nenda kunyita uguo tungika atia na kiu nikio kiria katwa wikara haha uguo tuuria ati tugwika atia nigetha tu widen tax base na kiaria kwa kuri wira na murigo munene iri naguo thiini wa bururi yu wa mbere nigetha tuhote kungania mbeca nyingi na namba 2 tuhote ku distribute murigo uyu wake murigo wa bururi wa gwaka bururi through magoti uguo akwa ni ta housing tax uguo igoti riaugire rina kihoto no mwaka twicirie tukurehe andu aingi atia mundu rina biashara tukumurehe ate horo-ini wa housing tax mundu rina na aria mari kuria informal sector tukumarehe atia namba 2 tukuhota tungika atia riga tuhote ku formalize mawira maingi twataru uguo ri oguo uga andu ni morire payslip ukoraga mundu ni mwandike no biashara yo nini arutia wira ringi marihagwo baribari matire payslip
matire NHIF matire NSSF ona ithuĩ nĩ wega tũyũrie ta ona nĩguo mareka ona ithuĩ nĩ wega tũyũrie ta Kenya atĩrĩrĩ umenye hingo ciothe rĩgũ come into the formal sector harĩ advantages etiguo nĩ ũkũhota gũkorwo ũrũgamio nĩ thirikari matibabu maku through NHIF kana rĩu ĩno tũreta social health insurance fund nĩ ũrasave kanyamũ kanini ka hingo ya ũkũrũ na wĩna benefits iria ingĩ ciothe ciũkaga gũkorwo ũrĩ in the formal sector ũguo twĩna challenge ya gũtigĩrĩra atĩ tũbiacara tũtũ twitũ tũnini natuo nĩtwagĩrĩria gũtũ formalize okay no KRA mũrigo ũrĩa ĩnaguo mũnene nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ mũrigo wa igoti tũkũgayana atĩa kũrĩ kĩ kũrĩ andũ aingĩ either tũrore kana nyamũ imwe tũrĩ citwara consumption tax ona icio cikorwo ci raithi kana tugerie gutigirira ona andũ arĩa marĩ informal sector nĩ manjia kũrehwo into the income tax bracket all them magĩthũkũma yenda tuikirie o hanini tsokerie kaida tarikonene no ũrathiĩ ũtũtarĩirie wega ona atania kwino batie gũthĩnjĩra nĩũramehereria mũgogo mũno. Asante, please MPs prioritize the housing scheme by starting with our capital city where the housing problem is acute, followed by other cities. Otherwise, it makes no sense at all when you talk about doing it all over the country at the same time, which is a waste of time and taxpayers' money. Please, honorable members of parliament, think about this. Ask him about to talk about payslip. At present, there is no money. The person is paying her house loan. Oyo ni ale house loan yake, mortgage yake oete. Payslip ile yale ona ndire kanyamu tondu mbeca iria ararengwo already cia nyumba we enayo. Yet nyingi hena housing levy ingi haha nyingi aigereirwo nyumba ona ringi atakoya. Nikiona kwa actualize ona tuguteithia taru kwa actualize jengari taru kuna kindu gitagwo taru gwetwa naria na ngakwira atiriri ungeria na architect ya kwiraga okay do you want nyumba ina an African theme taru mo mathaire akaga nyumba irakuhiriria tare manyata wakonta kure kwa jaruo ri ukakora nyarageria ona kirehaga modernity ri enda kurehe a theme irarehe unduire we ni yake kuyure matiaka nyumba iraharukwo uguo waihura reke hau gukararie ndu tugate mo kana actualization wakinya na foe hore we ru uraria ta gitonga no tindaga na itonga reke indimwire andu aitu na please ni wega tuhe andu aitu kirira kiega ungirwa andu aria mari kuria mukuru kwa njenga na kuria kungi atwanjie kumuria mundu ucio angiona tunyumba iri na kioro na nyumba iri na maya hinguragirwo ogwa kahingura magaitika ndarenda kumenya kana iri na African theme kana iri na Kikuyu theme kana ina ke nitutigei no ni ucio Wandeto miario itonga ndicio cianjagia kuria atire nyumba yakwa ndirenda igagia na roof ya yellow kana ya green kana ndune ngahakara mahiga ngamatiga mari na choro kana ngamahura plaster reke ngwire andu aingi aitu waihura na ndiukana ni utindaga na andu aitu. Our people just want a roof on their head. Wandeto niwe baroria kiundiki decent in a facility niwe niki tonda nyu ni mukire kuri atu koro mutira tutinie igoti ria nyumba ri ndu ndingiroria ugo tondu ngutuga mutaje ngari may not even be interested na no ni kwa ndugate tondu jenga ni arefangara to maundu no to ni mutonyire kuri atu ri nikio turorie ciuri icio muno no nyende wike survey urie ni andu aigana mareciria uguo reciria ati nyumba ni enda kumenya kana irorete kana ina thimu yake ya no nginya nyumba yoteriwa andu acio those are basics of architecture. Each and basics ya architecture ventilation naki andu aingi itu marenda kindu gitagwo facilities no hari mundu orie kiuria kiega muno ni ngwenda gucokia uria uriria atiri niki raka nyumba ici bururi wothe handu wa guciaka na ireti rugamo hani kiuria kiega muno ni tugwicokia Wandeto ask Mheshimiwa why they are assuming that those that will get the houses are tenants reke tocokie ici ciothe ni tabarira ya Kimuri ngiuga maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University twikirie coke kaida atari kunene.